Maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ makoretwo magĩcenjia na njĩra nene, na kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria ikoretwo ikĩhũthia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere harĩ mbunge cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ kũhũthĩra mĩtambo ya thimũ cia mwanya nĩguo gũkinyanĩria cikaro ciayo. Thimũ ici ciĩkĩrĩtwo mĩtambo ya mwanya ũũ atĩ mũjumbe no ahote kwamũkĩra mawatho ma mbunge, ndereti ona kana mĩtaratara ya oro mũthenya ya mbunge atakũhũthĩra iratathi. Program ĩno ya e-parliament ĩrahũthia wĩra na kũũtua paperless nĩ tondũ mbere-inĩ angorwo nĩ kĩndũ ta order papers cirathiaga iga printwo iga serve members, no rĩu papers icio irĩ printagwo from the clerk cika attachwo thĩinĩ wa system ĩno, na member e harĩa arĩ nĩ ekũhota kũ upload order paper ĩyo, maũndũ macio mangĩ mothe me thĩinĩ, petition, motion, bills ciothe twĩkĩrĩte thĩinĩ. Kũringana na Spika mbunge-inĩ ĩno Ndegwa Wahome augĩte tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩtarĩirwo thĩ wa ciringi mirioni ikũmi ĩgũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria ona makĩria nĩguo kũhota kwaranĩria na mũingĩ wa Nyandarua. Wĩra wa mbunge ya Nyandarua nĩ wahũtha mũno, na wĩra witũ wa kwaranĩria na andũ aitũ a Nyandarua na kwaria na Kenya nĩ wahũtha na njĩra nene mũno. Na ngacoka ngauga nĩ tũracokia ngatho tondũ wa MCA a Nyandarua na bodi ya Nyandarua na andũ a Nyandarua ona nĩ gũtwĩtĩkĩria ta management kũhota gũkinya ikinya ta rĩrĩ. Oho Spika Wahome atarĩirie mĩtambo ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria kũiga maũndũ ma bata na marĩa moraga mahinda kwa mahinda, na oho magĩtanya rĩu nĩ makũhota gũkinyanĩria mawĩra mao kũrĩ mũingĩ. Thondeka mawatho na no tũgũthiĩ na mbere gũthondeka mawatho ũrĩa tũrathondeka ma kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mbunge ya gĩbũrũri ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mĩtambo ya mũthemba ũyũ na kũmĩiga ikĩro-inĩ cia kũhota kũheana ndũmĩrĩri iria cirabatarania na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na rĩu ikinya rĩrĩ rĩa mbunge ya kaunti ya Nyandarua rĩkĩhingũra mweke kũrĩ mbunge ingĩ kũgĩa na mweke wa gũthoma njĩra cia kũiyũkia ũhũthĩri wa mĩtambo harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa mũingĩ. Rĩu tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcenjia mĩikarĩre ya mbunge ya Nyandarua na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mbunge-inĩ ya Nyandarua kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.